Makiaria thutha wa kurugurio gwa ceceni njeru ya ICT wodi-ini ya biashara Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, andu ethi aria merigireirwo kugunika makiria moritie thirikari ihingie kiraniro kiayo gia gutambia internet itari na marihi kana ya thogora wa thi mataoni-ini manene nigetha mahote guthukuma kuhetukira rurenda. Thirikari ingihota gwikirira andu wifi mataoni-ini maria manene ri tona kwa biashara iragithira na mbere no kuo potential kiria mekuo customers na dukana kie na koguo ni guhota gwika sales kwina accessible to wifi kwina access ya wifi no twende free wifi no twende gukoro not necessarily free wifi no twende gukoro na internet more accessible to ginya korwo ni wifi no ikorwo ni data bundle cheaper undu mundu angi afford niguo kahota gukorwo getha mawira through these platforms tuonio haha. Marauga mena mwihoko wa kwiyandika mawira nenda-ini. Ritana riakwa kuri ayuthi tutigakorwo tu tukihuthira thimu ici citu cia smartphone kurumana kana kwariria andu angi uru. Thimu ici ni twabundithio no ituthondekere mawira no ituike office citu tuthondekere mawira na ituhe mbia koguo ayuthi tutigakue ngoro na tutikauge gutire mawira. Ndathoma maundu ma virtual assistants irare diamenyete hau kabere but nindakena muno ni undu wa platform ino. Ceceni ino iruguritio ni mumbunge wa Ruiru Simon King'ara uria ugite kwina mubango wa kuhingura ceceni ta ici wodi-ini ciothe 8 cia Ruiru. Mbere ya mwaka uyu guthira tuko twakite hub 5 itura ria Ruiru ira igukorwo tukirora haha tuko ikiheana mawira makiria ma mawira 3,000 na tukirikia wodi ciothe 8 cikorwo ci na hub ta ici ni turona ni tuko tukiandika kana andu a Ruiru kido girinya ni megukoma makiandika na magejitegemea wenyewe. Mbeũ njithi aya metikitie ati thutha wa mathomo maya riu no mahote kuhuthira internet gwithukumira. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.